Mothe wa tariki mirongo ere mothe kana mweri-ini wa 11 mwaka-ini wa 2025 guko no gwa KIHEOTV. Ino ni metha itu ya mohoro ya Kiheo Kabiru Thaa Mugwanja ni tuoka na maria tukuhariririe mathaa-ini maya na niguo tugithie na mbere na ukumenyithia uria bururi ugithiete na mbere na kwegariura hamwe na gutigirira ati ni tutanyetwo gukorwo tukiamukira ndumiriri kuma kuri mutongoria wa bururi Ndagitari William Samuel Ruto. Ni atanyetwo gukorwo akiariria a Kenya guku bururi-ini na tuguthie na mbere na gutigirira ati ndunahetukwo ni miario yake mutongoria wa bururi. No kwa ihinda riri twanyuke metha-ini itu ya mohoro tumurike maria tukuhaririirie mutwathiriri na njira ya shiko Haite Kanaomi wa mathu ni nani njitago Joyce Wanjiku wa Mwangi itikira gutwarana hamwe na ithui na tukiambiriria ni ati magavana ni monanitie wagagu wao na kurega kuiganira na mutaratara wa urugamiriri wa ugima wa mwiri wa SHA na uria ukoretwo gitwarithio na mbere. Magavana aya makiorota ministry ya ugima wa mwiri ni kumatunyukithia urugamiriri wa ugima wa mwiri na uria ufatie gukorwo uri rungu rwa thirikari cia county. Makiaria mari mwena wa Naivasha, magavana aya marenda mogaruruku ma uria mutaratara wa SHA ukoretwo ugitwarithio na mbere muira wa kiikaro kinene na president kiria gitanyetwo kuhanika tariki 10 muthi wa Dithemba. And then the indiscriminate and unilateral closure of hospitals and downgrading of the same. Since SHA, the MOH at Afya has become too powerful. It's like they're running hospitals from Afya House. Downgrading, regrading. There's even no consultation. How do you downgrade my hospitals without talking to me? And this is the frustration that I have with SHA. That you agree on something and whatever you agree is not implemented. Months down the road, you are where you are, discussing the same thing again. From the onset, when everyone was calling it names and saying this thing is not workable, we stood firm, soaked in all the criticism, and said that this thing must be given a chance. But increasingly, we're also appreciating the serious challenges. The matter of not allowing level 2s and 3s to carry out deliveries, and maternal services, under the excuse that they don't have bed capacity. In most of the rural, and peripheral counties, we have a straight pyramid structure for our facilities such that a lot of them are actually level 2s and 3s. And if you don't allow normal deliveries to happen in those level 2s and 3s,
You're actually asking mamas to be taken hundreds of kilometers to where there's a level 4, and in the process you're actually losing lives. Ari mothe wa gukungwira mothe wa ciana thi ngima. Minister wa Gender, Nduire na Motungata ma Ciana bururi-ini Hannah Wedot augite kuri na bata wa mawatho ma kung'ethanira na ciiko cia uhahami wa ciana kimwiri kurorwo weru na niguo aria manyitwo na mahitia maya macamurwo ni mawatho meru na macemanie na mwena mururu wa guoko kwa watho. Hana hithuritie ati gicunji kinene gia ciana kihahamagwo ni andu a hakuhi na a mucii na macira maingi makago guthitangwo ni undu wa family ici kuhithirira andu aria matabania ciiko cia uhahami wa mwiri kuri ciana. We want these children to live in a safe home where in the evening when they come after school they feel confident to come home. Not to come home and meet an uncle who is a perpetrator, who is being kept by the father and the mother, thinking he's a relative. Kumbe nikamkora hapo, iwonsa ile wazazi wameenda kazi, ananyemelea watoto. Huyo ni mtu tunasema ashindwe, justice Mugure Tande, funga yeye, and we may even need to amend the laws to ensure that they stay in cells for the rest of their lives. Hiyo wetu wako naye wakae naye huko kwa jela mpaka zitokomee hapo. Wazazi, muwafundishe watoto wajue shida ama challenges ambao wanaweza kuwa wanapitia na wajui. They are very innocent. These people, boys and girls, they play together. They don't know those things. Sasa unakubali mtoto aende disco matanga, aende afanye nini huko? These empty rooms that were once court cells were transformed into a sanctuary, a warm and colorful environment where a child can hold a toy, sit comfortably and speak their truth with courage. This child-friendly court is more than furniture or paint. It's a statement that justice must never add to a child's trauma. Instead, it must help heal it. This courtroom is a testament to what is possible when government, civil society and community works together with one shared purpose, which is to protect the future of our children and to restore hope and dignity. Kwa watoto wote wa Kilifi, this place is for you. May you always remember as you walk in here that your story is honored, that healing is for you, and that hope can be restored. We have all the three arms of government ziko hapa. Sote pamoja tushikane, multi-sectorial approach, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wamelindwa, hawa watoto wamependwa na maelekezo. Na toke bureka riboti ya kihani ati igongona ria mathiko ria muini wegatu wa nyimbo cia kugoca mwathani Betty Bayo nirirathie na mbere kiharo-ini kia Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu na kuria thutha ucio egucoka kuhurukio gwake mucii mwena wa Mugumo. Betty akuire kiumia kihituku akirigitwo murimo wa kansa ya thakame thibitari-ini wa Kenyatta na arakuire ari na ukuru wa miaka 40. Wacha Mungu wanazikwa mahali hakuna uwepo wa Mungu. Hiyo nitawasomea, utawekewa kwa screen. Jeremiah anasema hivyo. Anasema mtu huyu ambaye Mungu hakumpenda azikwe mazishi ya punda. Mazishi ya punda inaingilia wapi? Mazishi ya punda inaingilia wakati watu wanaongea mambo ambayo haifai. In our burial ceremonies, people that are not sensitive to the heart ya watu wale ambao wamekufiwa. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mourning. We have Dani, hawa washirika wawili wangu hao. Hawawezi, hajawahi ingia kanisa Dani na msichana Sky wakakosa kuja kutusalimia ama kufuatilia Reverend Ann mke wangu. They are hurting. This is not a celebration.
This is a mourning ceremony. Kwa hivyo wale ambao Bible inasema alizikwa mazishi ya punda, ni kwa sababu alizikwa nje ya Jerusalem, hakuna uwepo wa Mungu. Watu wameongea, uwepo wa Mungu umeondoka. I've seen it in our nation. Watu 70% wakizikwa mazishi ya punda. Maneno ambayo inayosemwa, unakuta watu wananyang'anyana microphone. Unakuta mwingine anapiga duru kwa mahali ambapo hapastahili. Kuna mazishi ya aina mbili. Mazishi ya maziko ya punda. Na kuma guku gwa Kiheo TV tugakihoera family yake thayu na kumomereria twekiuga huruka uhoro beti no kuri tukathayu twetekiria twambe twikire no turacokereria na mohoro makiria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM, station ya radio ire kurehagira umemerekia muthuranire. Omuthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiku wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku, na kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ni wiharirie kuoya ikinya mbere hari kiria wiriragiria guthoma. Ndugathinike ringi riu kuona Jewel Technical College mari haha ni undu waku. Tuthomithagia kothi itiganite ta journalism and media studies niguo memerekia, hospitality management niguo rugi, cosmetology and beauty therapy nimo maundu mege maingi no thaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makiria moguo. Ni turi na thiomi cia nanja nicio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatu kuigania na TRM. No tuhurire thimu namba 0701 niyo 0701 kana no tucherere rurenda-ini rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moka magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma engineering system umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system ira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno
Nduka ciao ciĩkũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe Wisheka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Kiheji wa Gĩtawa. Na mũtukania nĩ the lady DJ Salvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona koro ruoro rarero nene, ona koro matio marare maingĩ, ndona reka koro yakwe thinĩkane, nĩ wega tune. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muigi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithĩrĩria kwĩgira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamaĩrĩrie gutucerera wabici citoro Esambu nyumba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Mũrurumo mwerũ wa Kiheo TV. I see trees of green. Mũtũrĩre wa o mũndũ oro wothe nĩ ũbataraga muonere ũngĩ wa maũndũ. I see them bloom for. Thutha wa mĩnoga ya mũthenya nĩ ũbataire kũhurũka na kwĩrorera thenema cia gũgũcanjamũra, thenema cia gũtũma ũtheke wĩng'aũrĩre. Wabatara gũthũthĩrwo ngoro na gwĩkĩrwo mwĩhoko. Nawe mwendi thenema cia haro ndũtigĩtwo na thutha. Thenema cirongoreirie ng'ano cia ma. God's children are no longer for sale. Thenema cia Ukristiano iria ũngĩrorera mũrĩ hamwe na ciana. But when you find your identity in the one who created you, it will change your whole perspective. Nĩ ũndũ wa mwago ũyũ wĩroragĩre Kiheo TV o mũthenya kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ũkene ũkenũke. What a wonderful world. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũikara ikuhĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni akomithitie njukaniriro na ngahiha iria cionekete gatagati ka ikundi tiganite kambeni-ini cia kiuteti iria irathi na mbere. Ntutu augite urekereria wa ciugo njuru ciaya gutumura mbara na ngahiha. Ona kuri uguo ni ahurire irebe Kanyike Kudet uria urarwirira giturwo kia MCA na tigiti wa UDA thiini wa ithurano nini iria itanyetwo kuhanika tariki 27 mweri uyu. One thutha wa uria wari MCA Lucas Kudet kuhuruka mwaka muhituku. Kwa majina ninaitwa Asha Ahmed Osman kutoka Isiolo Central Farmers, na lengo letu leo ya kukuja kukutana hapa, tumeita members ya Isiolo Central Farmers kutoka Etan, kutoka Chumbi, kutoka Ngaramara, kutoka Kambeju, kutoka Kuramawe. Members wametuitikia na wamekuja tukaweza kuwaeleza vile pesa yao, mali yao imetumika na wanaume wawili ambaye ndio chairman at the moment, ambaye tutoke kwa serikali ati ni one term. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Ati tutoke kwa serikali? Na twagicunga muhera ni gutukana kwa riboti icio no tugutigirira ati ni ciragukinyira na njira iria kiagiriire. Nacio tabarĩra cia ũkinyanĩria wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ ni irathi na mbere mwena wa Kanywa Mbora mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Tabarĩra ici ikenyagirio ciringi $250 ni thirikari nene. Oho waki wa barabara iria nyitithanĩtie Runyenjes, Siakago na Kanywa Mbora guthii na mbere. Tabarĩra ici ikinyanĩirio na nĩguo gũkuna mũingĩ wa gũkũ na kurehe uthii wa na mbere. Tutoke kwa serikali ati ni one term. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Ati tutoke kwa serikali hii ambao tumetafuta na shida hivi, na tumesupport watu wengi hapo nyuma na hakuna mtu alisema one term. Mzee Kenyatta alikuwa rais wa Kenya for 15 years na alitoka hii eneo letu la Central Kenya. Ni kweli si kweli? Kuna mtu aliambia Kenyatta one term? Alijenga barabara zote zile tuko nazo hapa mbele zikaisha? Si alikuwa mtu ya huku? Si kuna ile alifanya na ingine hakuweza kufanya? Lakini kuna mtu alimwambia one term? Mimi sitaki kuongea mambo ya rais wa pili kwa sababu alikuwa anatoka kule Rift Valley. Lakini rais wa tatu alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka hapa, si ni Mwai wa Kibaki? Kutoka Nyeri. Ito support ile Kibaki kana tutabu support. Kou nĩ kuma mwena wa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kuria uteti ugithiete na mbere na gukorwo ugiakirira kumana na ithurano nini iria cigitanyetwo gukihanika hari guthura mũmbunge wa mwena wa mbere ya Rũgongo thutha wa giturwa kiu gukorwo gigitigo gitari mundu thutha uria wari nakio niwe Geoffrey Ruku kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ta minister wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma thaa mũgwanja cia mĩaraho, no tũtihingĩte metha itũ ya mohoro amuona ciarĩkia kwĩhanda wega thaa ĩmwe ndũmwe na thaa ithatũ ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro makinyanĩru na mathuranire kuma gũkũ ũguo amundurumeni citũ cirio wĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ mohoro o ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka na gũgĩtaũkĩrwo
uria bururi ugithiete na mbere na ugikura. Twicokeria ngatho timu iria yatigirira mohoro maya ni magukinyira. Mutwathiriri na njira ciĩko etika Naomi wa Mathu ina njitagwo Joyce Wanjiku wa Mwangi, na hamwe twe kwendithiria miaraho miega urokire magukumia Ngai njega.